Gikundi giki kirokire kwa bahema wabici-ini cia uheani wa thakame gitaro-ini kia Rift Valley thibitari-ini nene ya Naikuru level 5 kuria muingi unyitanire na gikundi giki hari uheani wa thakame. Thakame ni imwe wa kindu kiria kiri bata hari urigitani wa muingi mathibitari-ini kuria gicunji kia arwaru makiria ria magurara uru mitino-ini na aria marabatara guthinjwo makoragwo magibatara thakame niguo urigitani utabanio. Riri umuthi maitho mothe ma bururi mauma mucemanio-ini uria uma mwena wa Kisii na uria gutongoretio ni mutongoria wa bururi. Gikundi kimwe kia mbeu njithi kiuma thibitari-ini munene wa Naikuru kuruta thakame iri ta njira ya gukungwira muthi uyu. Muthenya wa muthi tugisherehekea mashujaa. Ndona ndwike shujaa umwe wa Kenya tondu onako ni kaundu kanini no gabata na nigaguteithia mundu handu. Kuringana na mutongoria wa gikundi giki Makinywa akoretwo agitabarira mubango uyu kwa ihinda ria miaka iri riu undu uria arauga ambiriirie thutha wa gukorwo na murwaru urabatara thakame. Nilikuwa na mtu mgonjwa, alikuwa mama ya kijana yangu, alikuwa msiki na tulikuwa tunahitaji damu. So wakati tuliona tumepata damu, nikajiweka kwa kiatu ya wale watu wengine wanahitaji damu na hawezi pata. Ni kumana na Kinyua akoretwo agitabarira mubango ngurani ya uheani wa thakame oro thutha wa mieri 3 ari na muoroto wa guteithia aria marabatara thakame. Niling'ang'ana hata nikipigio simu na watu tunahitaji damu, at least tukakuwa tuko na damu kiasi kwa blood bank yenye iko awali. So kwa saizi najua watu wataweza kusaidika zaidi kwa kupata damu bila wasiwasi. Na umuthi uri muthi wa mashujaa, Kinyua ari unyitaniri na mbeu njithi yangi o ndomwe na ikundi citiganite cia thirikari na itari cia thirikari mabahema wabici-ini cia uheani wa thakame cia gitaro kia Rift Valley hari kuhinyiriria muingi kuruta thakame. Na ndio tuweze kupata watu wa kudonate, tumekuwa tukitumia mitandao, at least saizi mitandao Facebook, WhatsApp, Friends, watu wa media, marafiki wa media at least wanaweza kueneza, ndio tunaona tunaweza fikisha hiyo target yetu. Ni mubango uguciririe gicunji kia muingi na uria wikinyirie haha kuruta thakame oro mundu akiheana ritana riake ria gukungwira muthi uyu na njira ya uheani wa thakame. No hau njari hena mundu ungi utoi bata kuheana thakame kana ithiaga na kana no eteithagia. No nyende kumera kuheana thakame ni kindu gia bata muno. Ona thengia ya muhuhu wa thirikari nene kuremwo kuramata thakame iria yarutwo ni muingi, Kinyua augite wendete kanitie na muhuhu uyu na aricemba guthii na mbere na kuha muingi wirutire hari uheani wa thakame. Hiyo ya watu walikuwa wanauza damu ni rumors. Ukikuja hapa utajua ukweli, kwa sababu damu kuna processes zenye ilikuwa lazima zipitie ndio damu iweze kukamilika kuingizwa kwa mwanadamu ama kufanyiwa blood transfusion kwa mwanadamu. Makiria Kinyua augite itanya riake ti gutamburwo indi ni guthii na mbere na guthara mioyo ya muingi. I've been doing charity for the last, I can say 10 years. Na mimi hata story ya media naogopaga sana na ama kuenezwa na wasee. Nataka kuifanya kwa sababu kunatafanya kutoka kwa roho, si kuonekana na watu. Aria megwikinyitie kunyita itemi hari mubango uyu ni moritie muingi gukoragwo ukirutira hari uheani wa thakame iri njira ya guthara muoyo guku magitambura ta njamba cia muthi uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma town ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Thengio muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni undu wa riboti yo na tugagikungwira na kurutira ngofia mbeu njithi acio ni wirutiri wao muthenya wa umuthi. Tugithina mbere county itiganite guku bururi-ini ni cikungwire muthenya wa umuthi wa mashujaa kuria andu ngurani manyitire itemi ria ucamba na njira imwe kana ingi na makorwo magitamburwo muthenya wa umuthi. Wanjiru wa Foro niwe utureheire riboti ino na njira ndaya. Ukungwiri wa mabura ma muthi wa mashujaa ni uthire na mbere thiini wa kaunti citiganite ari mabura ma mbere ma gibũrũri gũtabanio thutha wa mũrimũ wa COVID-19 gũtuthũka bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa ĩtatũ. Kaunti-ini ya Laikipia gikundi kimwe kia mbeu njithi kuma mwena wa Nyahururu ikungwire muthi uyu na njira ya gutuga ciana iria ciruraga tauni-ini iyo na njira imwe ya kuonania wendo na utana wao kuri ciana icio. Na gitumi kiria gitumite tuke haha
nigetha tutike akuona andũ aya metagwo street children na andũ angĩ makameta rĩtwa rĩu makameta cokora na makamonia ta matarĩ a bata so tũgũkĩte kũmomĩrĩria kũmera atĩ nĩ andũ a bata na mũthĩ kwĩ mashujaa tũmere ona no mashujaa. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũingĩ ũrokire mawĩra o ta mũtugo, aingĩ ao makiuga mũthĩ gũkũngũĩrwo kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ gũcoketie na thĩ mawĩra mao, kuona rĩrĩa ũrakũngũĩrwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũgenagwo nĩ ageni aingĩ kuma ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndutaga wĩra wa kwendia iratũ gũkũ taũni na ũmũthĩ mũthenya wa mashujaa day, wĩra ũmũthĩ andũ matiragũra na mũgũrĩre ũrĩa wagĩrĩire. Shujaa wakwa nĩ mami witũ harĩa arĩ, nĩ njũĩ nĩ shujaa tondũ ona gũkinya hau ũguo nginyĩte rĩ nĩwe ũtũmĩte nginyanĩrie hau nginyĩte. Kũngũĩra nyina Abi gĩcagi kĩa Naikuru, baba wa Abi, twana twa Abi. Ndakũngũĩra my brother, ndakũngũĩra ng'ang'a witũ Maina, Waithĩra, Wambui na Wang'ũrwe kũrĩa mwena wa Kajiado. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mambura maya, County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyaga nĩ arutire mũkana kũrĩ endia njohi ngananie, akiuga no mũhaka wendia ũyũ ũngĩkaimana kaunti-inĩ ĩno. I want to say that mambo ya pombe haijaisha hapa Kiambu. Jana County Security Committee imekutana na timu ya Gathoni South na tukaongea kwa the whole day vile tutamaliza pombe, kwa sababu in this county hata ukimaliza wapishi wale ambao wana transport illicit brews, chang'aa na zingine wanaendelea kuleta. Kaunti-inĩ ya Murang'a andũ matiganĩte nĩ mekorire magĩtugwo na ngerenwa, umwe wao arĩ mũtabania wa tabarĩra ya Kĩgoco Live ceceni-inĩ ya Kameme TV Martin wa Janet. Gathoni tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũtongoria mũno Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũhe ngerenwa nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ kĩgoco gĩakwa kĩrĩa nyithagia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ gĩkoretwo kĩrehete thayũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Oho nyĩmbo iria Martin wa Janet ainaga nĩ nyĩmbo cia thayũ. Atabania a ciĩko cia ũgimarithia wa airĩtu kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene. County Commissioner wa Narok Ivan Sachoki hĩndĩ ya mambura maya akiuga nĩ agũtigĩrĩra ũndũire ũyũ mũhĩtũke nĩ mahinda nĩ wahukio kaimana. Tumesema ya kwamba by 2021 next year tabia hiyo tutakuwa tumemaliza katika kaunti ya Narok. Maya mauma mambura ma 11 ma kũririkana mũthĩ wa mashujaa kuma rĩrĩa gatiba yacenjirio, na mauma mambura ma 57 kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi. Ribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjirũ wa Foro. Thengio Wanjirũ wa Foro nĩ gũtũmũrĩkĩra riboti kuma kaunti itiganĩte o ũrĩa maũndũ makũhanaga mũthĩ ũyũ wa mashujaa. Tũgĩtigana na icio kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Mavoko thĩinĩ wa kaunti ya Kitui thutha wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkio agĩkenia na ng'ombe mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio arumirio mbara ya mwĩrĩ o nginyanagia gũkua nĩ mũingĩ ũrĩa uma na marakara gũkĩrĩkana gĩkĩ tikio gĩko kĩa mbere akoretwo agĩtabania. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mavoko thĩinĩ wa kaunti ya Kitui kũrokire gĩcanjama thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo agĩkenia na ng'ombe ya ũmwe wa mũikari mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko. Andũ arĩa megũthiaga wĩra mathaa-inĩ macio nĩo mamuonire na hau mamwĩtanĩra kũrĩa arumirio mbara ya mwĩrĩ nĩ mũingĩ uria uma na maruru o nginyagia akua. Kuna mtu ameuliwa hapa na alikuwa anafanya usharati. Akaniambia kama niko naweza fika, naweza kuja nione. Kuringana na ikari mũndũrũme ũyũ nĩ mũtugo amenyerete, kuona ĩyo tiyo ng'ombe ya mbere gwĩkenia nayo, gũkĩrĩkana ona nĩ akoretwo agĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ. Aikari makiuga matikoretwo magĩikara na thayũ. Na si mara ya kwanza, yeye huwa anafanya hicho kitendo
na mwenye ng'ombe alisema atafutwe mwenye anafanya hivyo vitendo. Kwerikanite ngucanio cia kimuciĩ nicio iracũngĩrĩria ciĩko ta ici kwĩyumĩria mahinda kwa mahinda, rĩu mũingĩ ũkĩũrio gwethaga kĩhonia kĩa ngũĩ niguo gũtigĩrĩra maũndũ ta maya nĩ mahuka. Wanawake, hii kitendo inafanyika hapa. Watu wengine hawana mabwana, wanataka mabwana, mabwana ndio hao wanakuja hapa. Huyo mtu anasemekana ako na bibi na aliacha bibi yake na akakuja kushika ng'ombe za watu hapa. Ona gũkĩrĩ ũguo cibũ wa itũũra rĩa Kavuvuani Nicholas Muvegei nĩorĩtie mũingĩ kwagaga kwĩyoera watho moko-inĩ na ithenya-inĩ rĩu mwĩkũĩrwo akaneanwo ceceni-inĩ ya borithi nĩguo atuĩrwo cira. Anasuspektiwa kuwa ni mwizi na area hiyo imekuwa na wizi, uvujaji wa nyumba, watu kushikwa geta na that kind of unakuwa watu hawana amani. Huyu mtu wamekusanyika pale mob justice na wakapiga mpaka wakaoa around saa 11. Sasa mimi ile hoja naweza toa ni kwamba watu wakishika mwenye anasuspektiwa kuwa ni mbaya, wapige ripoti mahali inastahili, sheria ichukue kwa njia yenye inastahili. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Kũrĩ maũndũ nahi ngoria tiriri ng'ombe ĩyo no ĩrĩ kamwo. Haya niĩ reke thome ndumiriri yaku iria wandumira kuhitukira Facebook ni ngukuritie muthenya wa umuthi urakungwira utajamba yaku na Regina Ngoge urauga uratambura your daughter Maria Asavendo he ritwa riu ndarigua nawe. Haya ngitambura nginarua tutanamba guikiria tukoro tukiingira thiini wa iharo cito wa Roe Maureen watching Kameme news from Gaturi dona twirora kungwira u. Haya muirore wa Steve wa Maragwa Ridge mimi shujaa pamoja sana well represented ndani Maragwa Ridge. Aya ucio ni etambure ta shujaa HSC Martin Kariuki Nyahururu twe hamwe mashujaa akwa ni nyina na ithe wa Wanja kuma county-ini ya Laikipia. Aya ni tugukorwo tugiikiria oro hanini tucokererie mwena uria ungi wa studio thiini wa iharo-ini citu ndugagithie kuraihu.